Rĩrĩa chair wa education nĩ twaugire nĩ tũkwenda constituency ikorwo kĩambĩrĩria technical training nĩguo ciana citũ citigakorwo marathi mageka degree te kũmateithia kana mageka degree mageterera makandĩkwo wĩra magakũragĩra mũciĩ-inĩ. No mũndũ angĩheo skills kana aheo wĩyathi wa kũhota gũkorwo no hũthĩre moko make kũruta wĩra nĩ ekũhota gũkorwo agĩteithĩka mũno, na to we wiki no atakinya kwandĩka andũ arĩa angĩ. No ngĩrora na thĩ yothe ũrĩa gũthiĩte rĩu andũ aingĩ maruta wĩra wa moko nĩo maheagwo mbeca iria nyingĩ mũno. Na wa kerĩ video kana maũndũ marĩa marokire matũonirie atĩ ũhoro wa internet no ũhoro wa digital hau niho tũrorete, na ndĩreuria ko hau niho tũrorete nacio ciana citũ cia Murang'a nĩciharĩrĩirie. Koguo twarehe computer imwe twamateithĩrĩrie na iria menacio nĩ ũkorwo ngeranĩire na Ministry of Communication tondũ gũkũ matirĩ na internet. Cukuru ũyũ nĩ wa goro mũno harĩ kaunti ya Murang'a tondũ kaunti ya Murang'a nĩ yambĩrĩirie Technical Training Institute. Andũ a gũkũ makĩonganĩria mbeca magĩaka thukuru ũrĩa wacokire gũtuĩka Murang'a University, na no nyende thukuru ũyũ ũkinye nginya standard ya Murang'a University harĩa ĩrĩ tondũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo technical school ya gĩkĩro kĩa bũrũri kana national school. Koguo nĩ ndakena nĩ kuona atĩ ona thutha wa kũhingũrwo mĩeri mĩnini mĩhĩtũku kwĩna arutwo already 300 atwa kaunti ĩno kwĩna angĩ maumĩte kaunti ingĩ, na ndĩmuna mũheko mwaka ũngĩũroka magakorwo marĩ makĩria marutwo 1000. Koguo nĩtũkwenda tũmateithĩrĩrie to donate 20 computers, and it is part of our agenda as STANBIC Bank. We believe Kenya is our home, we drive her growth. Together with the Ministry of Industrialization, Trade and Enterprise Development, we are very passionate about growth of women, SMEs and youth. And we believe this donation of 20 computers, it will boost efforts to really grow digital skills. We've done this in many parts of the country, lakini leo tumesema to visit hapa Murang'a County. Ũguo ũkinyeria ihinda rĩrĩ twĩna arutwo 300 nĩ tũthiĩte na mbere gũkũra na nĩ tũrona gĩthomo gĩkĩ gĩa technical nĩ kĩrabatarania mũno. Gũkũ nĩ tũrahope nĩ tũgũkorwo tũkĩ-equip youth itũ tũma-equip na technical skills. At the same time nĩ tũkwenda makorwo marĩ na wariĩ wa nginya kũmenya maũndũ ma technology, na nĩkĩo mũthĩ nĩ tũgũkena mũno nĩ ũndũ wa computers icio twahota kũheo kũgerera foundation ya women representative SABINA CHEGE na manyitanĩire na STANBIC Bank. Nĩ tũgũcokia ngatho kũrĩo. Twĩna andũ a level ciothe arĩa tũrauga no moke gũkũ gũthoma. Gĩthomo gĩtirĩ mũico tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakũ benefit na technical skills iria tũrathomithia. Ũguo ona ũngĩrora ko no wone arutwo aitũ, twĩna arutwo mararange kuma arĩa marekire kĩgeranio gĩa form 4 juzi na arĩa mekire kĩgeranio gĩa form 4 ona mĩaka 1990 something.